Cemania na Margaret Wamuyu ari mihango-ini ya guthondeka thabuni thabari iria ambiriirie mwaka umwe urathie guthira. Mihango ya imathiro niyo yamurutire kwa mwena wa Laikipia na thutha wa kwandikwo wira wa mukawa mwena wa Murang'a akionera utheri wa guthondeka thabuni kuuma kwi muratawe na gucoka gutheremia riciria riri guku mwena wa Kagio. Aba kuyandika tondu kuyandika wina mathaa maingi maku guti mundu uragwatha nikio ndambiriirie guthondeka wira wa thabuni. Athondekaga thabuni uyu kugerera indo cia mugunda ta kiruma, nyanya na itunguru iria ambaga gucamura atanacoka gucitukania na gukoroga. Na kwandikwo ti kwega kaba ndiyandikite ngĩambia guthondeka thabuni uyu thondekaga na indo iria turiaga cia migunda ta gitunguru, nyanya, cucumber, karati, aloe vera. Ndathondeka muthenya mbere maumirira makiuma memega na andu makiwitikira. Kugerera uthondeki uyu magita uria oikaine guku Kagio ni hotete kuguciriria andu angi aria mareyonera mugate wao wa umuthenya kumana na riciria riri. Ithuĩ tũtaikaria Kagio mwena tauni-inĩ ya Kagio ni turona ni njira njega muno tondu ni mbeu nini na ni ukona andu mariuga gutire na mawira. Undu ungi tukenagia ni ukota ati magi oimire kaunti ya Laikipia agiuka kaunti ya Kirinyaga mwena wa Kagio guka gutonia undu mweru na agaturehera thabuni uratuteithia. Muna ni thondeka mathabuni taigana kuringana na order iria hetwo ni andu. Riria wira wi muingi muno ni thondeka nginya makiria kuringana na maonda. Moimirira ma indo ici ni thabuni wa rangi mithemba ngurani na roiga to nginya mundu andikwo niguo ahote gwikuria muturire-ini. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.